Kwĩrica. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Karo Kĩnjugo Mwaura. Makĩaria thutha wa kũgĩa na mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe honge cia ũgitĩri kuma kaunti iria cirĩ irathĩro, rũgongo, gatagatĩ ka bũrũri na gĩcũa-inĩ, manyitanĩire na rũhonge rwa Nakada, maugĩte mbara ya kũhũrana na thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia ĩkũhotanwo nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri wa mũingĩ na honge cia thirikari. Unfortunately, we have been associated with the serious sanctions than other person, serious sanctions than other person. Whoever is involving himself in this kind of business is arrested and put before court of law. To make sure once we take cases there, we take cases to court, they are fast tracked and we get an immediate outcome. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩ andũ maikĩtio ngono makuĩte ndawa cia kũrebia kuma mwena wa Ethiopia gũthiĩ Isiolo, rĩrĩ mĩtũrĩre ya aingĩ yanangĩkĩte nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici, makĩria bangi. Ngĩribotera Inoro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura. Nĩ wega mũno, Karo Kĩnyugo Mwaura, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe twikire tũgĩcokereria twĩ maingĩ mũno tũkũharĩrĩrie ũndũ ũmwe na nginya gũcoka kũrĩa mwena wa Kabirũ-inĩ nĩgetha tũkũmenyithia ũrĩa icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩrathiĩ na mbere.